Icera rĩa President William Ruto thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ rĩgũkorwo na muoroto wa kũrugũria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. Bwana Yesu asifiwe. Na atongoria matiganĩte a kĩũteti rĩu nĩ mambĩrĩirie kũharĩrĩria mũingĩ gũkamũkĩra President. Inyuĩ nĩ mũkamũnyita ũgeni wega, nĩ mũkenda tũke tũmwarĩrĩrie anjĩra ima rĩu hatirĩ bata wa gwĩconorithia mũciĩ nĩguo andũ aitũ. Tũtiũhĩge no oka mũgamũkenerera tũmwĩre thukuru witũ wa ndĩ ũrĩa mũnene mũno area ĩno, ũrĩa wĩtagwo Kĩgu, ũrĩa wĩtagwo Ikũmbĩ Secondary, ndũrĩ na mbathi. Mũnene wa bũrũri, tũrakũhe ũmũhe mbathi. Hamwe na tabarĩra iria cikarugũrio nĩ President nĩ thoko ya Kangari, waki wa barabara ngũrani, oro ũndũ ũmwe na nyũmba cia raithi. Na atongoria arĩa manyitaga President mbaru makĩaria nĩ monanĩtie dalili nene atĩ kũhũthĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ kandi ĩkũhũthĩka nĩ President na njĩra nene kũgeria kũiguithia mũingĩ wa kĩrĩma ũmũnyite mbaru. Wacha rais akuja afungue soko ili tuweze kutumia ile soko, maana tunaona wa biashara wanafanyia kazi nje, wananyeshewa na hiyo mazingira si mzuri. Thoko ĩno ya Kangarĩ rĩ, he hĩndĩ Rachel Ruto agoka kwendagĩria haha? Nĩa marĩendagĩria barabara ĩno ya kuma haha Kangarĩ kina Thĩka rĩ, nĩa mahũthagĩra kaingĩ? Thoko yaga maĩ rĩ, nĩ Rachel Ruto ũraga kana nĩ inyuĩ? Nginya affordable housing ĩhaha Kĩgumo na ĩgĩũka, he thukuru 21 cikũ benefit ciakĩrwo irathi, na ĩmwe ya mbere nĩ cioro iramomokire haha Mareira Primary cigũthondekwo. Gũkũ kwanyu gwĩ thukuru igũthondekwo. Wachana na porojo, nyumba tunajenga na tutamaliza za hapa Kiharu, Kangima, Kandara, Mathioya, kule Gatanga na Maragwa. Kazi kwa hakika. Makĩhinyĩrĩria mũingĩ kũnyita President mbaru gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte, atongoria aya maheanĩte ngerekano ya icigo ingĩ cia bũrũri kũrĩa Ruto atarĩ na ũrũmĩrĩri mũnene gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022, na ũguo makauga atĩ kĩrĩma gĩtirĩ na gĩtũmi gĩa gũtiganĩria thirikari. Andũ arĩa mataikĩirie mũnene wa bũrũri kura kũrĩa Mombatha matongoretio nĩ Joho matiamũheire kura. Thaa ici matongoretio nĩ Joho nĩo maramũgana magatwarĩrwo maendeleo. Kũrĩa Njauruĩ-inĩ matiamũhete kura, thaa ici matongoretio nĩ Tunataka Power, magacoka makanyitĩrĩrwo nĩ Gladys Wanga, nĩo maratwarĩrwo maendeleo. Kazi itahasaurika hata wakati huu ambaye kuna kashida hapo kati ya mjumbe wenu na rais, sijui na pengine serikali, na unajua ni rafiki yangu, nyinyi msiwe na wasiwasi. Rais anauliza kazi ya kila constituency. Ica ikuhĩ President arĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ erĩgĩte kuonania wĩtĩkio mũnene wa atĩ kĩrĩma nĩ gĩkamũiyũkia wega mwaka ũkĩte, na akiuga atĩ ndarabatara mũndũ wa kũmũnyita guoko nĩguo ambate kĩrĩma. Nĩ tũrenda kũhingũrĩrwo thoko nĩgetha tũtige kurĩrwo. President akawerokamwo wega tondũ nĩ Ngai ũmũcagũrĩte kwa ihinda rĩrĩ. Angĩkorwo hena ũndũ ũngĩ ũtarathiĩ wega, tondũ nĩma nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte rĩ, tũgakĩaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ 2027. Rĩu maitho mothe metereire kuona nĩ atĩa President akamũkĩrwo na nĩ ũteti wa mũthemba ũrĩkũ ũkahũrwo icera-inĩ rĩake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.